Miaka 60 kuma Kenya yegwatira wiyathi ikoretwo ari thabari kugacirithia sekta ya githomo kuma mutaratara wa githomo wa CPE 844 na riu mutaratara mweru wa CBC maya ariyo gatagati ka mogaruruku kiondorita maria mahanikite sekta-ini no. Mutaratara wa githomo wa CPE wambiririe mwaka-ini wa 1964 kinyagia mwaka wa 1985 hindi yo arutwo magithoma miaka 7 ya githomo kia muthingi, miaka 4 ngathi-ini ya thi ya thukuru cia secondary, miaka 2 ngathi-ini ya iguru ya thukuru cia secondary na miaka 3 thiini wa university. Mwaka-ini wa 1985 rungu rwa thirikari ya mutongoria wa keri wa bururi mutigaire Daniel Moi, mutaratara wa 844 ukiambiriria miaka 8 ya githomo kia muthingi, miaka 4 ya secondary na miaka 4 ya university. Miaka 38 thutha ucio riu mutaratara wa githomo wa 844 thukuru-ini cia muthingi ni winikirire ithenya riria rioereirwo ni mutaratara wa githomo wa CBC uria wambiriirie mwaka wa 2017 arutwo makihitukira miaka 2 ya nathari, miaka 6 ya githomo kia muthingi, miaka 3 ya junior secondary, miaka 3 ya senior secondary na miaka 3 ya university. Mitaratara ino yothe yukite na nditi na makiria kibesha ona kuhanoro uguo umwe wa maundu maria thirikari irahire ukungwiri-ini wa mabura ma umuthi ari kuongererwo gwa kigina kiria kigayagirwo githomo thiini wa budget ya o mwaka. We have increased the total allocation to our education sector by an additional 127 billion this year. Oyo ari mwaka wa mbere thirikari kwandika wira namba nene muno ya arutani TSC ethukiirwo ciringi bilioni 47 cia kwandika wira arutani ero. An additional 47 billion to enable TSC, Teacher Service Commission, hire 56,000 new teachers and other interventions. Kurumirira mutaratara wa githomo utari marihi hamwe na thirikari guthingatithia gicunji kiigana kwa igana kia arutwo kuingira mathukuru-ini, thirikari ikoretwo ikigeria kuongerera namba ya irathi na thiini wa budget ya mwaka uyu thirikari igite keheri ciringi bilioni 24 cia waki wa irathi cia junior secondary na ciringi bilioni 1 makiria ikihuthika waki-ini wa irathi kaunti-ini ya Nairobi hamwe na mogaruruku magi maria thirikari ikinyanirie niguo kugacirithia githomo kia ngathi cia iguru ni mutaratara wa ugai wa kigina kia university na thukuru cia TVET. Mwaka uyu thukuru cia university ikigairwo ciringi bilioni 40 na ciringi bilioni 9 kuri thukuru cia TVET. 46 billion will support the new university funding model that gives equal chance to every child in Kenya to acquire university education. An additional 9 billion to cover our TVET funding model and the hiring of an extra 2,000 tutors necessary for our TVET education. Harine Hakameme TV, Gitagogena wa Wadurwa.